warimũ nĩ mathire makĩandĩkwo nĩ TSC arĩa mathomagira ũndagĩtarĩ magĩthiĩ thibitarĩ arĩa mathomagira engineer me mĩako-inĩ niĩ wa public administration ndari thiĩ hoye wĩra mũingĩ nĩkĩo ndĩrakĩhoya mũingĩ wĩra manyandĩke 2027 na matarĩ maranyandĩka 2027 ndĩrathi kũrĩa mwena wa Nyandarua county hĩndĩ ya by election ya Olkalau ndĩramonia he kauge kanini ngĩkonago ka usiasa ingĩhota kũmarĩria mathikĩrĩrie candidate witũ wa kĩama kĩa DCP to ni ndĩrarũgama na kĩama kĩa DCP kĩa tũtongoragio nĩ mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua na njoke njuge kũrĩa Karau nĩ kũndũ kwega nĩ kuo nyumire na andũ a Olkalau nĩ manjĩra ngũgeithie mũno na macokia ngatho kũrĩ mũciĩ ũyũ Tugi na Otana tondũ rĩrĩa mũrarĩ kuo hĩndĩ ya Inoro FM toku matũra-inĩ na hĩndĩ ĩno ningĩ mararĩ gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ maranjĩra nĩ mũraheire akenya kanya kega mũno ga gũthikĩrĩria atongoria na marakĩnjĩra ndĩmwandĩkĩre request rĩta mũirĩtu mũnini atĩ next year hĩndĩ ya nominations cia ciama ici ciothe ciĩ Kenya rĩ mũgĩkaga nderetio ta icio ciagĩtĩkia women rep tũkarehwo haha ithuothe andũ magathikĩrĩria tũngĩcira mbunge mũgeta magavana magacira mũgeta maambunge magacira tondũ maranjĩrire maita maingĩ marĩa manathurana matwaraga andũ mbunge maiguire tu makĩhoya siasa kĩrĩndĩ-inĩ kanitha kana mathiko no mũndũ ũcio gwakinya nĩ kwarĩrĩria maũndũ ma policy wa mũri ũrĩa ageka akwĩra thirikari itũ nĩ augĩte tondũ tiwe waugĩte arakwĩra thirikari itũ nĩ augĩte tondũ mũndũ ũcio ũngĩmũria rĩ onake manifesto ĩyo ndathomete ningĩ maranjĩra atĩ hĩndĩ ĩno ya thirikari ya Kenya Kwanza rĩrĩa yethagwo rĩ meragwo ũhoro wa mama mboga maingĩra thirikari-inĩ rĩ atĩ andũ acio makĩmatarĩria mataugĩte mama mboga maugĩte mama mbogua rĩu ũndũ wa maũndũ ta macio rĩ nĩ marenda mũtwĩtage haha before nominations ithuĩ mũndũ agatarĩria manifesto yake tondũ neno ya kuga bottom up rĩ andũ aya ajimi meraga andũ acio nĩ kutoa mtu chini paka juu no omarora bottom up rĩ nĩ gũkurumanio kĩrĩa kiuma mũhuko kiume rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio na mangĩ matiganĩte rĩ maraugire njĩre Inoro FM na Inoro TV nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa mũikari wa rũrĩrĩ na wa kĩrĩma-inĩ amũhete mũngĩkona kanya next year mũtwĩre mande mũka host county ya Nyandarua women reps othe Tuesday mũka host Murang'a kiumia kĩu kĩa nominations wiki ta igĩrĩ mũhe andũ a kĩrĩma mweke wa kũmenya atongoria tondũ andũ nĩ magaga kũmenya wega atĩrĩrĩ ndũngĩtũma mũmbunge ũtoĩ gũthoma na kwandĩka athia gũthondekere watho nĩkĩo ũrakora makĩhetũkia finance bill mũico akoria atĩrĩrĩ kaĩ augĩte ũguo tondũ we ndathomete tondũ we eriuge yes kana no koguo tũrabatara andũ monanie no mahote gũthondeka mawatho tondũ thĩna wa bũrũri ũyũ ti ũndũ ũngĩ nĩ harĩa ha mawatho-inĩ tondũ thaa icio thiaga kwandamana ũkerwo watho ugĩte nawe ũkera mũthigari nani watho ũnjĩrĩte koguo nĩgetha andũ maerewane rĩ no wega ta Inoro mũgakĩtũhe kanya kau na tũmũcokerie ngatho mũno nĩ mũratũhe kanya kega ga gũthiĩ macinani na gũtũripotera maũndũ nĩ nyonire nĩ mwĩkĩrire buti ĩrĩa tũreheirwo rĩu tũtigĩtie gwakĩrwo kĩwanja kĩa ndege tũngĩthongerio thikũ ici kidogo tuongerwo ingĩ ta 10 nĩ makũrehe kĩwanja kĩa ndege karibu sana geithia andũ arĩndari nĩ ũcio tamburukie wega na ndĩ mũthuri na kũrĩa gwitũ gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Kĩara Gacii ndĩ mũikari wa Kiambu ĩno no ndirakenda kuona gatanya ga gũkĩmũtongoria nĩ magĩtwo aya nĩ moire senator witũ magĩthiĩ ndio nĩguo mamũtwaragia raundi karongo ya tũrio raundi no witũ na tũtimathurĩte niĩ ndihũraga anake siasa-inĩ nĩguo tondũ nĩ ndaigua ruo ndĩna karuo ga kuona mbeũ itũ njethe prime itũ ya mũgĩkũyũ ĩgĩbuata mũndũ kana andũ matarĩ na mwerekera wa kũrĩa tũgathiĩ tũrathiĩ twĩ blind tondũ tũmenyeretio siasa iria cia tene na siasa icio cia tene nĩcio ndĩrenda tũnine tondũ we are equal to the task na nĩkĩo ndindaga ngĩnegenera athuri erĩ mũthuri mũrũ wa maitũ nĩ sana ya maitũ witũ ngena etagwo Uhuru Muigai Kenyatta na Rigathi Gachagua harĩa matũtiga matũikia irima tutakahota kwĩruta twĩ mũgĩkũyũ tũngĩaga kwĩmenyerera for the next 10 years
tigana na ino turathi 5 years ya William tondu ino no iringira tutam no iringira ona muhare ire amurire ruhiu tiruitu ore tutuire naguo miaka 20 hena mundu ungi wena muthigi na tiwa rurukari itu kana wa kabira itu na ni twatiguo twi handu horu muno na andu marakiuga thirikari ni unpopular igacoka thirikari ona ndiri yakorwo i popular at no point thirikari ire yakorwo i popular tondu na 2007 mundu uria tukungoagira muno ari mutongoria uria wari munene muno Kenya na uria wacenjirie Kenya in terms of economics ona farafara na maundu maingi andu ni moraganie na magaita thakame na tugukorwo na IDPs koguo gutire kindu perfect na gutire hindi thirikari igakongwirwo kana ndege tondu gutire hindi kirindi kiaremire mutha kaundu kau ni keragwo Bible-ini keremire mutha na ndungihota gukua mugongo-ini warikio maugo ni marendo and that is the nature of human beings no ni twina handu tutathiete wega turiana keithui particularly the next generation and of leaders not next generation but the incoming and the generation of leaders we have right now tutariu andu ari othe twacagurirwo in Mount Kenya for instance anakere twacagurirwo tiga ndindi wonanitie mundu ungiruta wira practically nona ngiuga ndindi ri no njuge ona beti sawa andu mahotete kuramata na gubanga wira wa kwao ona gaceria kirugamirira biashara cia boatho na maundu mau mangi maingi we have lost track todo regardless of uria othe tureka ithuothe tuhara tari koini igirirwo ni mundu hena mundu ureke koguo kuhura ura mutu bebe yani tuhana points no game ya chess ne point ne king queen na maundu maingi riu tuhane tutire turetikia tuithui tuibeu jino jithi koguo ni no tugutirifo na no tugutwarithio the biggest problem atetia akuru no mekumuterefa ni mato terefa tondu kindu kia mbere ri ni mena ndio tio muthe ni ohoro wa kindu gitagwo coin mbeca Kenya money ati guoko utheri gutishuna ona ni ndandikite uguo Facebook ire yakora njeri ni ararete rewete mukono program uri gathiri are akire mbere akira andu ate karti atiriri muri kuno kura nigo cini ngano cia marimo otiri gwathi uguo hello tia kunengerwo kindu na reke kure 90% ya siasa ikabona riri atumia niyo siasa ya Kenya arume ni anegeni ni atereti muno kuria tucai-ini kirabu-ini itago batok ugenda githungu no hare kurikia rethi mutumia no ikare mathaa matano tondu no arikie wira wake wothe wa ng'ombe mugunda na no arithie gucagurana muthenda ngithia ati one ningi ni hetirwo nyama choma ati na ni irie kugono cio ti witu ni koguo twina thina as a community na ni thina munene muno na ni ndenda kuhoya athuri acio eri ni ndi mundu ufuata his excellency William Samoei Ruto todo ni mundu ndonire ena loyalty na ni mundu unyitete mbeu yao njithi na ni aramatire ona 90% ya mundu tu ona turuga one time tu aria cagure ni anyitire andu acio guoko na kimonia njira regardless of kana ni maramwenda thaa ici kana matiramwenda thaa no gutire mundu ungiuga atiriri mundu ndanjikire kau koguo twina thina as a community tondu ithuĩ twahurire twambirie kurumio ni Uhuru ndendaga kuona kindu gitu kirakura na grupu yake muthuri uguo Rigathi wa Gachagua giuka na the same thing so ona thaici as we speak tuna notion ya andu marenda gwitua ni Gikuyu gukira ari angi wajira ndiracukaria ruriri we wareire mubina Gikuyu ni we kana we ni we mubina Gikuyu koguo ni ndenda andu matige twambe tutiane ta ruriri niguo tuhote gukorwo na njira cia guthii niguo andu mamenye atiriri retugwetha barafa siasa ino ikaga atiriri siasa ino ima pepe maingi muno na iyi undu nyingi muno na nikeragia andu aingi muno no consequences ni miaka igana miaka 5 na we have to let our people understand that woku turathi mutongoria uri wacagura nduna mucagura tondu ati Rigathi ni arutirwo wira-ini ona payslip ndiandikitwo we na mbari cianyu ona ndiandikitwo William my president yandikitwo Rigathi Gachagua and family niwe uyu uri mabanga maundu ma koguo mutongoria uri ugucagura
tane twambe turamate atongoria itu twambe tu akikishe ni twarora tucao twitu turehe cream de la rue toro tari uri era hindi muthuri ucio na rimwe ni negenaga uhoro wake kidogo tondu rimwe ni nyonaga agithie kahongo ko ni kwaria augire riu we wathi kwi Jaruo maturehagira mao lawyers professors ni muno ngimukare tondu ni twakire mbere ri kari to kaugitwo ni CS Lee niguo ndoria atiri geta okagege na riu baona kagege kaure ke kwire ona magita mheshimiwa Kawajiko Kagege uria Wakawajiko ni rimwe tuhigicana nake giciaca tondu ni mathia makandunya tubesha ni meka bare ti andu ega muno na tubesha makohiuragia ukihana kimonda ko ukihiuragia na kuruvu ke wena kama mari ndirenda maundu mau tutiguthie muno no what John Kawajiko has done in Kiamba nire wa bare ya Kiara I have not seen that in my lifetime. Na Kiamba ino nire yatongoragio ni Itanga ni koina nge ya twabe Karume mundu jueta Mugari Stanley Munga Githungurire ni awa is our uncle no bari itu wanyita koguti na maundu maria kire ni agikire make ni agikire Kachi high school Kanitha 1 2 no infrastructure wise John Kawajiko has done a very perfect job in terms of maundu maria mekikite Kiamba matire monekana na tiko I'm not direnda gukorwo tetari wende hada ya urira kura riude mundu kurora uhoro wa no ni kurora riri practical githomo kukine ni kirero na murutire wa wira riu no nduga atiriri kaune gacau kaune gacau gitu no tha ici twi hakuhi ukahura because of party politics tondu ndurafuata nga ndirenda kwamba kuga atiriri in Mount Kenya Mugikuyu ndari akorwo na kindu gitagwo muthamaki twari na atongoria na Mugikuyu ndari aturiria muthamaki ndu na nikio kiama giathaga athuri na gikatha ruriri okay we never bow down we are not kabongo na mbongo mumia no na twale na mbongo mumia tutire twaturiria mundu ona hane ate kana korwe na andu igana kana kiama kihana ate ona ngoro ni guturia ndure mbeca iria cia na our former president ni ate tutangikire tutingia gikomaga thia agakegera iguru witu sure koguo ni ndenda andu mabe matie ati matura-ini manyu ongoro ni njeri uyu ni kuhota na wira uyu ni araweza tanganga ikwamba ku protect jeri whether ni wa DCP whether ni wa K ciothe no tobe to protect andu itu niguo tuhote gukora na mwerekera right now we are a blind community. Asante sana hau no washira ya muno gikwa rero tobe tuikiri hanini jeri nigetha tuke tuingira hau muthuri tijimi gikwe kwaragio horo wa coin no mbere ya tuingirita hau he coin ni nyambe he ne coin haha tondu muthikiriri na mifatara shiringi 15 ikoragwo cheza urahinya *779 hash rwimbo rukiuga ni ruthi na mbere gukorwo gietha muhotani wa shiringi 15 na ti muhotani pase ni mundu uria guhihinya haria draw heo mundu uria guhe bonathi muhotani araheo direct ni cheza no ici hetwo nigetha gwikirie we register kuragwa *779 hash twikire shiringi 15 nigetha uhote guthii na mbere na guthaka kuria gwa cheza Uikarage nayo dikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo dikenda gukuona ringi keondo kia ngoma kewendo keoru keondo kia ngoma kewendo kia ngoma Teresia
oyere maguru makwa oikarage namo ndikenda totwarane Teresia oyere na moko makwa oikarage namo ndikenda togeithanie aya Ibrahimu wa Njohi niyo we mwana uri kuva baito ni mwana wa Utawara na Nairobi atiriri ni ukuingirite gwa cheza ni ndakoda ingira hede mutru wa muyo mahau bas riu mundu gwito Ibrahimu ri na beno yaku yambiririe na 0717 ikarika na 492 ni ndambikira bona thia ciringi 15,000 kuma guko gwa cheza okay riu ngirora giko thimu yaku ni smartphone no urore nega tururu ni ukirora twarikani no 15,000 ci thimu-ini yaku no thi na mbere na guthaka cheza okay guku gutiri mahia ni betekia ni wakara ne riu ni betekia nduona riu ni ciacoka ni ndugatigithirie ni sawa no hari #779# ukeyonera kanyamu okay thank you no kigena hwaini mwega Ibrahimu wa Njohi wa Maina ona nyita ngurathi moi thank you so much sawa keondo kia ngoma aya ketombe tigane na Tony Young na Kiondo tucokererie ndereti itu hwaini wa muthe Njeri wa Kahiga ni kuiguta ndauga uhoro wa atongoria mutongoria ni munini ari no hoti wa gutongoria no hena kanyamu araga koini yo muthuri tiji ko atwira ri ni raga muno tucoke maitho maitu tucoke kuria karau tondu kuu ni ku riu gitumiro gia koini kule ndaigua mbeca iratembea gutembea ona gutire citi ya ngiri andu matari no hoti wa kimbeca matari na financial muscles tatetie cia kuru kana matari na andu akuma finance nimekuona iturwa kweli wa mbere nyambe ngwire nominations cia DCP cigikwo ri munene itu ni atwite ithue aspirants agite gia county tuikare haraihu muno nacio tondu ni endaga cikona lot of fairness na riria ndaroraga that nomination list you know weta mundu kiumbere no nginya we classify riria ndatire ni nguruga magite kia mama county ri he matua as there decisions that I made na he maundu amba kwitikira iyo kaitikira ati haha ni honde renda guthie wa mbere ngiitikira ndi na track record ya any public office that I hold ndi ndako nominated ndi ndako waziri ndi ndako anything kingitwa public office I'm fresh from the university number 2 ngiitikira ndi na mbeca to ndikenda ndikwo wira ndorete university no to haso twa university twa kawaida twa kwinyitirira number 3 ngiitikira ndi na godfather baba witu muthuri ogwitwo Kahiga kuria Ndaragwa na ni muthuri wa kiama ni mutonyi thini wa county ya Nyandarua ti mundu wa nekoteti ndari ekoteti utiri mundu wa nekoteti so I don't have a father who has been there in politics number 2 mami witu kure umete kwa family ngima utiri mundu wa nekoteti so hatire hando nderingaringa murango mundu uge tondu ni wanyina ng'ani ari reke ingire koguo ni ritwa riakwa ndirathie ndiri brand ndiri thondeke atoko he mundu kahuthira ritwa riu ri ni ciana citu ira cie thutha andu itura ritu aria makunyona ngikura na mundu ungi muyuthi nganyita guoko data mentor wake so I have none of that kana gitikira ndiye na muthuri we siasa ine ndiye na handu angiri ndandari eka siasa he does not know anything about politics koguo ri I am starting from zero the only thing denayo ni dena wedi wa gutetera muingi wa keri dena ngoro ya kuteithia andu agwitu Nyandarua na wa gatatu ndi muthomu ni ndathie university miaka na deka course ya public administration ya kudeithia thie gatungatire muingi so when you come to terms with such an ideology niwe menyaga hari orambia koguo nie hindi ciothe mundu ani approach tayu ndathingira ndo ndirari karau mieri yo iri wa mbere
andu makuragia tutireganite kigure cai umuthi kamwe ni cai no wambire ungurire tondu nani gukinya haha ri ndaheo lift. Jeff, I'll tell you honestly, niĩ nĩ nguagwo nĩ competitors akwa twarugama nao gĩtĩ kĩmwe. Ndenda gũkũ build a picture of what it means kũrũgama gĩtĩ wĩ Gen Z wa mĩaka 25. Niĩ ndaciarirwo mwaka wa 2000 October. Koguo 26 gũkinyia mĩeri ĩno yũkĩte. No rĩu rĩ nĩ ndĩrabatarwo thikaraũ. Nĩ ndĩrabatarwo thirũke nyingĩre mĩrangi-inĩ nduĩkanĩrie kanjuĩrĩ nyingĩre ngorika njikũrũke rũriĩ. Tweke kampeni cia kiama kia DCP. Ndirĩ ngari. Ona ndagĩa ngari rĩ ndirĩ cia maguta. Nĩ ũgwĩka siasa magũrũ. So kiama gĩtirĩ kanya mũkĩmũheaga ga gwĩkĩra tũmaguta. You see kiama rĩ gĩkĩ nĩ kiama kĩerũ. Kiama no inyuĩ by the way. Kiama nĩ ithuĩ wa mbere. Na iwe nĩ women rep aspirant. Koguo kiama nĩ nikĩrorete igũrũ twambe twambia out aspirant. Number 2 kiama gĩkĩ gĩtirĩ gĩakorwo thirikari-inĩ. Nĩ Jubilee budget-inĩ na ODM na ciama iria ingĩ PNU nĩ maheagwo mbeca o mwaka. Gĩkĩ gĩtirĩ gĩathiĩ election, so we have zero budget from ORPP. Number 2 kiama gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩraninire mwaka Mei. Koguo rĩ tũrĩ building stage. No tũkorirwo tũrenda kũruta biacara ya woco tukĩmwĩra twĩna mbia tũtirĩ ona kĩ. Nĩ andũ manyitanĩre. Koguo niĩ ndĩta mũirĩtu mũnini ngauga atĩrĩrĩ hena competitors akwa he mũtumia ũmwe wa Njororoko na ũngĩ wa Ndaragwa. Ngamera atĩrĩu rĩ kiama nĩ kĩrabatara kũ deliver. Koguo twambe tũige differences cia gwetha gĩtĩ kĩa mama county kando twambe tuone kĩa ngotho gitũ nĩ tũkarũa mbanda tondũ mũtũrĩ-inĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ he hĩndĩ mbara yũkaga mũkamba kũrũya mũhĩrĩga nĩwanyita na nĩkĩo igua tũkĩra atongoria aya me mbunge atĩrĩrĩ he mbara imwe ciarĩ cia rũrĩrĩ mwabatie mũtigane na cia mũci cianyu na Rigathi wa Gachagua twambe tũrũe ya rũrĩrĩ mwarĩkia rũrĩrĩ rĩu mũke mũrũire nyũmba. So in all Kalau no igua ngũkuo nĩ competitor wakwa tugathi nake siasa. Mwathiĩ ground rĩ jeshi yoho Gen Z tukuonaga TV nĩ andũ acio no matigĩkorwo makumaga ũguo na nĩguo tindaga kũu kwao. Those people think you people pay me. Ngamera ona kĩ makajĩrai gĩkuonaga TV na Jeff Mũnga na arĩa angĩ magagũtarĩra mwarĩ na ng'ania kwĩ hĩndĩ wa hosto na mũmbunge ũrĩkũ agoke magagũtarĩra matiramenya ũkamera rĩu ũkamera mwarĩkia gũtara rĩ mũmenye ũrĩa mũrangũrĩra cai na mandathi tũrĩe ngĩe hinya njarĩrie raia ĩrĩa ĩ harĩa na ni ndaneo kamero na igua lift nĩ kũheo nĩ competitor wakwa na igua haha twakinya nĩ thĩinĩ ndiahota kwĩgũrĩra cai tondũ ona tũbeca tũtũ nĩ na tuo rĩ ndĩra save nyone cia gũkoma hwaĩ-inĩ tondu ndinuka Ndaragwa is very far from all Kalau. Commuting every day is impossible. Na for security reason ndeta mwire tudikurekia siasa Kalau thaa cio tuko ona gutire matatu cia mathaa macio na iria cie kuori cikomboretwo nĩ UDA makarokia andu akecia koguo wĩra ndĩngĩkuua andũ mathaa macio anyita nĩ mbuke no anyita so andũ acio rĩ okay kwemo mako dismissaga immediately na kwe mũciari ũkũroraga kũhe nginya 200 nire ndirarĩ oro kana utire mwe kana meri ndanacemania na mũndũ akanjĩra nĩ ũtindaga TV nĩ ũgĩtwarĩrĩria nĩ ũtũkenagia kemgiri ĩno meke 500 nĩ njũĩ ndũngĩnjĩra no nĩ njũĩ ndũrĩ ngacokia ngatho ngera mwathani he ici tũtikũbangĩire mwathanie twakiona cia gũkoma nyũmba ro so twathi harĩa siasa-inĩ rĩ nganeo kamero na ni ngamenya mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo ũheithirie lift wona wakongũrĩra cai ici siasa ndĩracihũra William Estate House oria mũirĩtu ũcio mũgire atagwo atĩa energy ũrutaga kũ ngĩkũrũmĩrĩra video na ngona harĩa waheo kanya ũgĩgeka kauma nĩ kũmenya harĩa umĩte nĩ kũmenya atĩrĩrĩ wa mbere mũhei lift no nĩ ũbati warie wega ndagagũtige ndĩrona agĩgũteithia gweti kũndũ kwega tondũ oyaga thimũ ũkomanania nake akwĩra yeye nĩ ndĩraria nayo ũgacoka okĩra na mwe mũcemanio na kwenda hanini ũguo rĩ ũkamba kũmũgĩrĩra iburi eke gweti wĩra mũhũthũ ndaneo microphone ngauga o maitũ mũthoni ũrĩa ũkĩa ndege na baba witũ Kahiga
mangwariria andu aya mamenye ndire kindu ndire atia no ni ndi hakiri cingĩhota kũmatetera mbunge nake Ngai ri ndatuigananagia oguo wonaga ciara citiiganaine ri tutigananaga rimwe ni ukoraga aria maragu support siasa-inĩ ri omaneo microphone ri matiko receive the same energy tawe no mundu ucio na makari ena mbeca those people can buy everything apart from what you have so siasa-inĩ ri mundu amba kwĩtĩkĩra harĩa ũrambia. Good. In terms of Olkalau, mundu wetwo Kamau na gatani ndari ona ki Kamau onongia mwirire aingire mukawa na timu yake ya andu 50 manywe cai no mundu erihire na ndi ndirakwe. Let me tell you how it happens. Aboro gamira hau nitukaruturi kesi ya Olkalau ila kiuri kimbukuritie ri ejurie mheshimiwa wa Jimigekwa weri at least weri wina advantage ni hota kurab shoulders na the high end might money bags ne favor yale we do get na kejeri wituri nake last government she was doing the same na ke favor yale mwana wa yale mwana wake tutikadira ni uceje ni metha iraceje ona tigaru ni uri itagehota kumu convince na ici kuma kare maheto na hau DCP ri her future is very bright on this other side of the sun. In very many debates that hara iguru muno ado makorata to kuria na magego nende muhoyagira ni hoyagira ado arikaria. That is why I try and embrace everybody regardless of na nikyo ndahura na muno na tuthe tu ya iguru tungota kweheria tuthe tu tuono theri witu koini siasa iniri. On America has a billionaire's president. Donald J. Trump. Kundu kwa ng'ang'anite kidogo marareheta ka kijana na haria Sierra Leone. Makareheka kijana na Prime Minister wetu Sonko. It did not last. Dikwenda kuga na jigwikara tare mweteo. Athini matire matha itoga. Athini matire matha itoga. Na ni nature ya muturire. Tini ndambiriria. Wanaigua andu makiuga atiriri wanjira nume gitonga kwangia ndarite ki. Wani ena sana. Na makauga nginya wa itoga ndunungaga. Rari uguo mahewa. Ona matige gutira mukirege no horo wa ona ke kwanza ndagirwo kudagana ona gwenda tukare hau ha muthini ndangiatha gitonga ungira percentage nene ya mbeu njithi matire kanyamu wikahathana ri tondu tigari weri na we urugamire hari andu igana rimwe ri gikwa ni umwe uri ungihota gukorwo ni ekwaria na mutongoria ni ekwaria na Waicung'wa wari na uri ungi magwikiri kanyamu hote gwika campaign ciaku wikaga atiriri o itita ria mundu tondu utongoria ni favor ya Ngai tariu tugithie tukioya mwanake witu oyu wake aba ni a very good example tukioya honorable Koimburi ya na tuido twake Koimburi ndari hasla muno au jore na indo ciake tuido twake ni endagia ng'undu na nikio ahotire kuhura mutumia wa incumbent kawaji koini gatietikirite wega we na twarwa against the government of a billionaire trillionaire actually kuguno resources nishia pulirwo na ihenya muno a lot of resources watodo ona matiathia kugeithania acha the assumption that ni uri ukaigwirwo tha cikoragwo ciho mwana wikio daga muthambia na ni 1 in 100 and I want to tell you that 1 in 100 in parliament is John Paul Mwirigi in Kiambu County ni mwanake witagwo akoya kuria Gurifa MCA acagũrirwo etagwo cati moja nĩ gacati kamwe kaucoka mwĩta rĩu arathiĩ gũtuĩka 3 times MCA but nake akinya kũrĩa nĩ ahotire kuonia andũ ao kĩrĩa are na MC ũngĩ wathurirwo na Ikuru weka campaign na Funda na nĩ ingĩrire by the way na kũrĩa nĩ Kiambogo tarĩu nĩ ũrĩa gentleman nĩ ndake tondũ hĩndĩ ĩrĩa o governor kare nĩ ahotaga kũmake relationship akeheria party politics I don't know how no etagwo favor mwanake ucio ni arehete
thibitari a dispensary since 1963 uthi korora dispensary gorifa mwanake ucio no amirehire rami kubu ni mwanake favor yake ni retekerire ni etekirite no riu no ni mwe hari andu igana I've just said ndakohe John Paul maybe ugihe MP re ni 10 out of 340 ona matige kinya 10 ni wani understand ona tuge ona mahe the best option so politics is money. Politics is a pesa out of mawira maria mothe taru my sister ha reda ri public administration na mawira maige muno ona no athie tuike peace mereto ACC na DCC you know it is equally paying ekira uniform na kofuta acha ndio gatiri it is equally paying ina tenure of office na ina mushara mwega equally na ndiri na siasa nyingi okay out of 55 million Kenyans tucaguraga andu 3,150 ni 3,150 somewhere or the likes acio andu 3,000 ri nicio MCA nicio governor nicio president nicio imundu ici ciothe tucaguraga nginya nominated umekirite ho gacagaca-ini icio ciothe koguo ugithi gwetha wira ucio ri ndurathi gwetha kawira acha wathi gwetha wira na pesa ripeandikagwo wewe wetha koguo tha na story icio ingi ni story anduru icio ni story cia marimu tondu na aria makinyete ho ri amwe na matioikaine acha mare madio na madisi no ni billionaires in our country koguo thitire rocket science koguo utiri hindi siasa igekwa ati siasa ya mbeca ugu andu methebi andu all kalao mbere ya maingirite siasa-ini ti gwetha mbeca aspase tondu mbeca nacio ti gwetha mbeca githemba no mwaka wambe wihote niguo hote muru wa nyukwa wambe wihonie wambe wihonie niguo na cio riri ona tunyau twaku na ngui ciaku cikiho twakiona gya kuria marabusha no mwaka we understand riu andu all kalao maundu maria mekirwo ni sorry we lost a brother, a gentleman, a good leader from Olkalao. But maundu mau mamwe maukutura me history ni ya Olkalao for the next 100 years. By the way, not necessarily because he died. Niki titondo ni akuire magite guka mbere todo na akeri ni ari kionekina ni mundu wahotete guikarania na andu a thirikari. Tutinoka siasa ya Olkalao tu thirikari kurwa na raia yo turoka kwenderithia na maundu mamwe abangite mibango yake iri atigiti hanini niguo yungiatirihe mieri 8 riu mugeka national politics mwaka uriku 2027. It is just finishing a legacy of that gentleman. Naga gwiciria my sister ri ona kaboti ndĩrĩgĩte andũ ndĩrona tũgreen tũigĩbũrwo amotige tũgreen tũigĩbũrwo twakuma Nairobi mathiĩte road trip rĩu nĩ mabica kũrĩa nĩ ma screenshot mĩkorote tũbica tũhũragwo twa selfie rĩu kũrĩa ndĩrona rĩu meka road trip na mĩrĩ meka road trip wega marĩkia mathome mũno tondũ gĩthurano gĩkĩrĩkwo mabundithio on Tuesday evening by 7 it will teach them as a community so tige korwo tu emotion mbere tuthite hejeri hanini nikigiratuma thirikari invest muno na githurano gikari kirenda na ni mwaka umwe tu tugereje election murehire mugithi murehire mikondoro murehire nginya andu iratu mwamare umukiria kumahe nginya tukuge acha tutikwaria tondu makuga ningire ndauga ningire makagwete irukauge ikundo ture kwanza we atura jeri na jeri kwa twist ugeko ahorera korenda ndimutigirete muno interest ya thirikari ni riri na ni ndirenda ndimwirema kindu kia mbere ni kurikia legacy ya Mheshimiwa Kiaragwa atarakiro wa UDA ana I was pro government. He was working, he was a very good friend of the Excellency the President. Kindu kingi ithui ta mbeo njithi ithui ta wanasiasa ni kurangira ruriri from one individual person tondu mundu ucio anginengero kindu gitagwa parliamentary party going forward ndiu kana andu ni maka no amire andu urari horo wao mundu ucio ri utiri mundu ta moyo na munene wa my sister as it is pride yake na hari arona akinyite arona ahana gakai na kau no moka tombe tuhure
uguo no ona ngaithie ugatire ni mutongoria mwega murabatara ni mutongoria mwega ri ni part of the legacy na nikio tura we chose out of all, not us who chose, actually the people of Olkarau, regardless of the numbers tondu waya nao mara ile utukuzu makimakoroga matigathi guracagurana regardless of the numbers turacagurire mundu ura understand what those people wanted and it is only 8 months atirihe hau athie karia na raia uri makaria hau after those 8 months na mundu ucio ni muthuri ugwitwo Muchina gentleman, a good guy who has been running the CDF and everything in a very correct way na todo nitwakora na kabaji ninga invite my sister agoke akiruma ono no kuhitukira ninga murukiria karufaru uguo da ikari uguo nigiona nigita ndagitwikire mukari no much of it is what we are fighting against in Olkarau is one individual trying to get leverage over everybody else in the country. Mundu ucio ni onekanite ni mundu tangeba wikarania na ndikwenda kwamba kuhurwo niguo okay normal level, ground level niguo twaragira jeri wakahiga mutongoria waku ni gwetwo adversely nyambe njugi atiriri okro here dana na meru turiko ni thirikari na reke ngwire first of all Jimmy Hado nidi ndukanoge ati mutheni ndangiatha gitonga tondu riu nitakunja ati nie ndingikonde mugi kumukira ona nyo mwathikirire ari no mutwire no mugi. Let me tell you one thing, Jeff. My mentor Honorable Njeri Maina, Kirinyaga Women Rep, she was a fresh advocate agithigotha gitekia women rep wa Kirinyaga ndari atia kana atia muiretu ucio before nominations she lost her dad, so that person emotionally dariho financially dariho big wings ari othe mo ko ginyoge mo ko husita guku kirokori Matio Maho she survived on the masses of Kirinyaga people nona kenya acokagia ngatho akauga atiriri one governor dikereria nona kenya acokagia ngatho apana no you see it is you have to wait for me to speak gwire atiriri Gaceri ga Kirinyaga is a good example ati mwitu wa miaka 27 she was voted in akiwa 27 years no acagurwo ni andu atari kika na ki tondu mwitu ucio rani igwa gakiana rugano rwake ngari ya mbere agurire ebunge wanyita but she is open to tell people at on a ticket wa nomination through kuina kuingi muno ri kiama ni gokire gikimu support oria kiama gi support ga candidates ariagi but from her aspirations to nominations she was on her own, entirely on her own. So kirukia mbere mwambe wiyumirie yes you have to go on your own na nikyo gweri atiriri yes na nikyo gweri atiriri ni tha isto ne njuka guko inoro ngathi kuria kungi na ngathi ground ndikoragwo na bia sometimes uthiaga ukiraga at you are not even sure the next meal where it comes from but you are very certain ati ngainia gukuringira kiama mundu wi handu ethikirio na maundu mari oreka akwire jainda ati ndiga campaign ciaku kekanya mwaka kanini. I'll tell you one thing for sure, Jeff. Mwana wekio daga muthambia Samigo thogira kwikirira billboards darahota kwikirira ginya posters darahotaga ojorire kiuria kiega muno RMCA between which time 2013 to 2017 2017 re akiroga magete kia MCA akigwa hinde ya wave ya Jubilee kowe mundu ucio ri ni abagi ya dent ya gucoka campaign iria keria gwa between 2017 and 2022 athia survive on his own 2022 akaroga magete kia MCA riria mweshimu akiaraho athakire kandi cia matiramenye Jubilee kana UDA last minute agithie Jubilee re akigirwo ndaenda akurugama ndaegire ni akurugama gite kia MP erwa atiriri we need a candidate in Olkarau for MP and you are the most suitable mundu wa gama gite kia MCA re na budget ya milioni 2 ni anengerwo gite kia MP na ndaranengerwo arugame nominations cithio rucio arerwo agire tigiti Nairobi utari kurakinya tharita cio tuku. That man, a campaign of less than 3 months, he managed to garner over 15,000 votes. Mundu ucio matiganire na kiaraho mundu toire miaka 10 na kindu na kura stakinyite 5,000. That man ahoyaga kura akiando nie ndire mundu ucio nona ni atindeka ningi 2022 gite kia MP
mama gete kia MP re uyo no akuire how long he stayed for 8 months etereire William amuhe wira na ndamuheire eventually ni mwecimu ucio witagwo Rigathi wa Gachagua wa muheire wira ona atari ararehwo mwaka uthire ri ni mafutwo riria kindi kia rokaga ma impeach Rigathi wa Gachagua so that person has been on and off wira ona we muthe Jeff ona ugiga ungikona savings nyingi atia ndungihota guthi campaign cia MCA 2022 na MP 2017 MCA na 2027 cia MP na ujire ati thaici no tukurie watu alire kubia because campaigns are very expensive why are campaigns very expensive jigwire mutumio moko usita guku kiroko haha Inoro FM akosto ni Jeff Kiroko waruga magite kuria Kirinyaga ari former women rep wito wa Ngui wa Ngirici akiuga ati you need to pay people to show up to your meetings allowances. I think as a young person nejigwire are very ignorant one because nedigiro kana ramenya wira wa governor wega wakere ndarigo kana yo county government act waga tato ndarigo atiriri aretha gite kiu ya governor wa Kirinyaga ni aramenya gutikoragwo na allocation etagwo public allowance tondu hatire hando budget ya national kana ya county iri allowance ya gwita mwingi mucemanio ndungijira wite mwingi umuthi ukumaheaga indo cia sports kana ukumaheaga empowerment wita governor hwaini marihe mundu matano wa marutako that is what we call budgeted corruption. What do you mean by let me tell you budgeted corruption hatire kigena thini wa you know we have to deal with the law as it is hatire kigena kiandikitwo facilitation we ra thirikari egwethere machine teno ya radio machine eno yume 200,000 ucoke were thirikari yo kunengere 700 makuinuka ule ukwenda guteithio wira uriku wa machine kana wa 700 number 2 gutire kindu gitagwo allowance ya muingi na nikyo ndigirwo ngigwa mundu getha gite kia governor ri kana ara understand properly what it means to do corrupted budgeted corruption nikuga atiriri tanjikira 500 uhete andu 100 ri ina ndene mbeca cigana tanjikira thiku 30 andu acio menye gutire governor onaga andu 100 all the makona do between 500 to 1000 every other day micemanio yao uranjira mbeca ici ciumaga ku nikujira atiriri uriandikaga budget ine yaku office maintenance tea and bread 37 million nikyo igwa account iragurire gite kia milioni 8 ukaigwa hena fairo cirathondekirwo ukaigwa ati stationary 16 million ukarigwa ati ni karamu ka ngoro die kana ni karangi urikwe because that is what you call budgeted corruption na tondu ni kuri atongoria na ateti aingi muthemba ucio wa mutumia ucio uma guku for the future of our generation na ni undu wa ayuthi aria magikorwo makimathikiriria ni metheme na kuga you have to pay the public for them to listen to you tondu ni kumera atiriri basi matie guthia mawira mature mawira ma guthikiriria ateti tayari icio alkara uri for the last 2 months utire mundu thia ifuti joria niki ugo migoda ni oreirwo ni thaikomire andu matirimaga futi thaicire thaikomine emwe thaikomi kiroko ni okiririo ni ngari iria cikomboretwo cimutware kuria fatie gutwarwo na tarera ingira ngari ri ni ekwo mucemanio ni andu a UDA wa door to door abari go giki giake mafuti ya guthiaga ri ni 300 kogwa netwo ngiri ni thiko 3 na majani hareka acoka atwarwo haria akecia ri arigwo ngiri na 5 fatarete kira gwikira t-shirt ya UDA na ngofia na inene ni kugacianga na gucina wanyita wakere mundu ucio ni athukuma 2500 in a day akinuka ndaino koguo hi ni ndidona githano kina gota giki arigwo mukondoro matresi mutungi wa ngari na arigwo muringiti na agethi kumerwo mutumia horera karofanywa kerushwa ekegecai kato na thiato cia miariro iyo tokora uko sande tauni acha cia malaga andu ko ka white na cikohwo na katathi kindu kieka we mundu ucio akiinuka ri mbeca icio irauma ku kiria gutariria mbeca icio amutaria ina ndiri government has spent 10,000 on one person no thirikari nenda gukwira atiriri mbeca ici ri ni ng'ombe media kana savings cia maruta no ni cia caire gwite
mikondo yo ne ya Kenya dikereria Jimmy, I didn't interrupt you speaking, let me finish. Dina mo interrupt. Ne siasa mikondo yo ne ya Kenyatta hospital ori marako mathe irato icio ri ne iria, you know, in every county government no kwa una social services, there is a budget for that. Social services re depend na vulnerability andu akure no decide uria gwika nacio. Mundu ahirwo ni mucii umugurire miringiti, mundu no akona thina wa ndutu kana all those kind of things social services can do. Andu aya ri tajira atiriri woka mucemanio haria Gorika andu makwira thina witu gukuri ni bohuri ya mai warokia kirori kiroko gutire gatheti ya advertisement yo gutire procurement yeko, meaning everything happening in Olkalau cannot be audited. Tondu riri tender procurement process ufatie ni weke public participation umenye thina wa ndoya ni mai document umauga ni mai priority yao uthie uthondeke tender yo BQ kila kindu gekwo ume advertise ni ya mbeca ici twenda ikwo rina makambuni maria me pre-qualified oko ni county government oko ni national government the same umehe time andu othe ma apply uhinge hari ici cia apply ri oe ni ri ko ya kuhe the lowest cost na ni kuruta wira mwega. That whole process takes months for government. No Nyandarua ni kuhinga na kuhinguria ritho wakora merori ya kwenja bohol marakuria ni ha maokana kanyamu kangi kareko uo mai me haha ne tibo ya Nyandarua ikire iguru ya mai me haha nyamu yo ikiingiria kesi ya mbere ri igikinya 50 meters ri mai ni marugire iguru mukauga riu ni miferethi murenda mukaigwa PS ni aroka rucio kauri gakanirira mundu utai na miferethi agie rucio. So we are talking about the whole 1 billion plus that has been spent in Nyandarua tutigihota ku audit igekwo backdating how tutakota ku audit ri thirikari okoma mahuthira 1.2 billion thirikari no ithi iuge cia huthira bilioni 10 na gotire na evidence tondu riu ri irato cia hairwa nduri muhuthi mukomauta maguru ati murore serial number more no wa imported namba igire megeti mwa mahaire ri mukumera macokie weke scanning. So my issue is this maundu ma kuga tuheage andu bia matucagure ri nimo makinyetie thirikari ya Kenya Kwanza guthi Nyandarua na mbeca. Nyandarua tha ici hena biacara ngirokire njeru ya tru uko na hiyo fingo na bureau ici cia currency macenderagia dollar magucendaniria pound. Riu Nyandarua kwina ingi ya wina ngiri urenda ibunjiku gakubunjira gakunengea 950 gatigia 50 cia operations cost ya wiro wakwa koguo ingibunjira andu 10 ri ni matu matano na ithu to mu na menya gutike na seji inyo na to mu kritero cira yake ni mona koini nyingi na ndo na itwe ni turamae maciringi tondu ithu tuhuthagirwo 10 no uria mareka mane yo ngiri iri ari mane yo ngiri ri makabunje gatwika 950 makagera haria Hakamau makamunengera mundu 10 na riria mane yo 1500 ri magatukinyiria 50 magatwira mbeca ici ne cito cio. Na let me tell you one thing, andu a Nyandarua haria mari mundu wothe urathikiririo muthi amenye he murwaru utanekwo dialysis Kenyatta amenye he mundu waigerio emergency accident akomete furoini, but because they have brought na waga kuwa gutikwaga wakuoya ri no wega no wega tucagure atongoria magathie bunge no engi turathi neno ya thaici ya Sami Kamau Douglas eguthi go question audit no wanaigwa audit report ekiuga he bilioni 10 staronekana ukarigwa atiri tondu mbeca ici citikiga gwate muhuko wa handu ni ciagari ciorirako such an audited development. Number 2 tajira Nyandarua tukireherwo gataru na reki ni imwe wakeri riu ri ona riu mahitia mareka ri andu Nyandarua magithianga marauga kono kuhoteke githano githongio thiku ingi ta 20 ri twahota nginya kureherwo kiharo kia ndege
to ne hakoragwo na air strip haria gatimo no haria tari irarika hena kiwanja twina kiwanja ithui kiatwira no rami na ndege mwena mugithi yes mutigetie ndege na twina reri na twina na ni matureire andu a sports aria maratengerire thaici ni mararihirwo thaici ona bakorwo gitengera barabara thirikari irakwikira t-shirt yandikitwo number 1 gakuhura mbica na ikandika marathon no kona PS thutha akwagamite na cheki ya plastic ya kugani ya kwa wadibia ndakwetha thaici maundu maria mekara do you know Kalau is now a 24 hour economy todo adwaya ari ni advantage hari muikari no uma magoti maya mothe mahuthika one urio kahinyo ni murigo ucio ni muikia wakura wi Kiambu wi Meru wi Githumo in the next financial year tondu by now thirikari ri ni huthirite budget iria yothe metaga budgeted corruption na ndekie na kugati tiriri nigetha tuthugwe wikwa ndekie na kugati tiriri ugira thaici ma PS na ma governor na ma central yothe mekuria Nyandarua-ri umenye mundu aneo budget yake no igire mubunge wa kuria na Ikuru akiuga ati we aranetwo 1.2 per day no wega njiri abunge acio mundu mbeca iria araneo ri kaini amenye no uraneirwo ri tondu uria nie Joy William agakwiraga wewe nilipatia wewe my friend staki maneno mingi nilipatia wewe 30 million hiyo kituo wamepiga kura 100 na watu wa hiyo kituo walikuwa 3000 nirudishie 29.5 million makarutako tondo pesa iria maraneana na kwa iria makanyita stigatwana no menya hede nominations cia UDA mume ando 3 ri aria manehetwo bia ri merirwo macokiri tondo ureugire ni ukumiria andu 15,000 moka 3 cia andu ya 12 ri ndugicokie koguo memenyerere cia gwito menyeire ku magetwiraga aya jiminiwe na ndenda riri wari ndagika igiri tucoke ona ndaheana ciringi 15,000 tucoka hari were gethoko atiri bara ni riu gatiriri uhorozi wa ngao no ditendega hot reke gwire tari umikondoro biro makubiro ni uri itagi kuhe sources ithe kiama gitu ni kiamba kindu kia mbere kiama gitu ni kinene na kina mbeca nyingi muno from the exchequer then that is very legal. What is the budget of UDA in a near financial year? It's less than 500 billion 500 million not less than 500 million. I think we got almost 19 ODM maradaya thirikari around 12 billion no icio ni cia miaka mingi icio ni cia miaka mingi cumulatively because of our even our members of parliament even 90% of the people in the so-called DCP na no marakirira kiama na titigite gukirira no magikagiga something small areme DCP no marenga guzia subscription sikoro mitaini irekagirwo hari gikare mitaini icio na matigite ndakuri kindu mari uguro maramunorithia mari disiria ni kumagia oko ni 50 akauga ni can only afford 5 tondo ni kuri 1/3 rule in any payslip for any loan or any deduction. We have so many well wishers that we had kunyabede monie us as UDA and how we were able to actually beat them when she was in Jubilee. Kidu kia bere inwe resource mobilization twahigirwo accounts yothe ginyane our former president ona munene ucio wa higirwo account but we managed to do a presidential campaign na tukihota koguo Karau is but the minutest of ona hede guzia ni one of the smallest na tunadu aiki muno awendi wega na tariu ona ni uri tangimwira maundu maingiri indo icio auga ati angarecia thibitari ri ni thibitari ri kuyugite ni matete mattress cikiandikitwo GOK kana GOK ni kuga gikaria ndio kwa GOK ni gikaria bisemo ali kwa GOK there is no mattress let me show you cia ku edit na AI ithi nyamu icio cikite ati cirutitwo ni well wishers from different industries in the country who have also thought to come and help the people of Kalau, not to help them todo atene theni no just bettering their lives. Nyitira hau nitucokereria hau no ho kuerera na wewe muthikiriria urabatara ciringi 15,000 uraigire kura cheza star 779 hash hora jimi hora nitucokereria oni akuhura tu ndagitike kamera-ini
Uinye star 779 hash nigetha ndetha muhotani wa ciringi noti muhotani ndetha mundu wakwa ciringi 15 bonathi na ikono ingirite kure gwa cheza star 779 hash ikara hau nguhe mbeca icio. Aya rwimbo rwa rutokire nyaga rwa Irish
na Gordon gwetha mundu witagwo riri James Kariuki Githire nigetha ndimuhe bonus ya ciringi 15 ni ndamuhe ndacirekererie ndamutumira no thimu tutinahota kwaraniria nake na namba ya James Kariuki Githire gikono atuthikiriria yambiririe na 0791 ikarikie na 155 ndamutumira ciringi 15 cia bonus kuma gwa cheza ogwo ngithie mundu utari uramukira mbeca ta icio ngithie na mbere na kuingira kure gwa cheza star 779 hash aya gukorwo tukione tutirihe tabarira yake erari we gutumira ciringi 15 na ningi ndaigua ati mundu rohire wa mbere ri eguthakite hindi ya ndukata ya Ngai mutima mugiru uguo ni kuona mundu angithaka tha ici wage kumunengera ri mundu no anengererio ni general kunengererio ni shohi aga kunengererio ni shohi anengererio ni wa karugamia na wa njiro rucini ningi rwa thaa 10 nginya thinashara niguo so reke tuone tugithiaga na mbere kana ni nguheana ciringi 10,000 between 10,000 na 15,000 tuikauga ni tukinye kindu thaa thitetigetie kuotari ni nguheana ingi bwana Jimmy igekwa yes sir oere hari gutigirire tuba ingwe nditohota koka kindu twitaga commercial resources towards campaigns ule kuga na njira nguhimwe na arata ingi tuna arata ingi awendi mwega toitonga tondu nao ni ndona ni magithie gwikongonga athini ati ningi wananchi da kuri ati makimetagia ciringi 10 no ri uragwitia ciringi 10 ri aroka na fuel gazeta ta munene wa athia na ngari ya milioni 30 onakera akeirwo ngari no ri onere aheirwo ri no ngujia no gakuire security yake tondu ni gitonga twari na no twiguari na makesi ma milioni 200 bilioni ma milioni koguo onake ni andu arathakira hakiri na nikio turarega andu turenda kuhe andu all karao dignity mei we na otare andu tondu to muhaka mundu okena maundu make oke kumuhigisha because mutaraki ma empower me kwota kuona indo empowerment yo ni nyingi muno but actually reke gwire for to be very precise or empowerment through tigari maundu maya ari ya marona behind the scenes we are doing very many MSMEs through parastato through very many parastatos koguo andu ni marafangwo no marafangwo na uhoti wao to handouts na need actually handouts ni riku ndio kanda ko mattress mundu wako wewe udirire wakomagira ikonia no ageuka ruzio gucerere one etagotea na nyamu ikona mattress njega muno Dr. Mattress ukiona Dr. Mattress kana murage wa modern furniture hage kurera gatanda kana gati wa muria ngaiki atire Jimmy ndo kuwa ndo tunia ni atheni ugu we wekete ti guthina na ndirenda wana santi guthina na utiri mundu anengero tondu ni muthini na konda ne ko mundu anengero na kaigwa taranengero we muthini na ena ciori no akirege ndona muhire mundu acoke amigire ka ng'ombe yake akomagire uria agwikari ni wendi waku fata ni muneanire akunengera na ngorothi ukome ndondo ni mugi actora handu hangi harabatarania muno hau harabatarania ni ku tondu ni ihinda riao ogwo guthiite ri mbega ngaira gå ndehuka rä u ihinda rä ayo rä oka nä cia må kari ciragwo iriagwo na mambura må karä hatirokä ra må no tondå warä rä rä tå tiåkaine na å karä actually rä nä hau mwena å yå å ngä wä ra å karä tondå nä marahenia å karä gani kwaga difference ya gå tirä kwaga batirinda waku ndagä korwo bilioni ona huru rä nä tå raigua nä å ra support må ndå ta Matiang'i presidential candidate koguo ona munene wao ni agirwo okorwo atige itheru riu onake RDO na utire handu twaiguire arire jackpot no ne tukire billionaire na tutiwe kambuni yake ona imwe koguo tukorwo kambuni yake cia guthomirwo nyingi hindi ya kura senate kambuni nyingi icio ni cirutete wira uriku Kenya no okay tudio digota ukimenyerero no ni cia wabere chef you know nikugeragia muno dika interrupt Jimmy but he should not dagio ni kuga mauro tangota ku substantiate digathi wa gacagwa ni muhuri wa biashara ni mundu uri mikawa ni mundu uri biashara ciake na ria athomagirwo thitango ciake ri ngwici antu arehirwo biashara ya utaga wira number 2 olkarau ngwici arorete digathi wa gacagwa olkarau nginyagia hau ndo muonete ndari kinya ku
mudo yo na twihokeire ithue ni ta Njeri wa Kahiga na ari angi tuthi macinani twihothe ne ndrate kyane kuga turehotha billionaire riu au ni turehothera billionaire chef turehothera muikari wa Kalau siasa yo yao ndio ndarega tondu ithuĩ twaheana ri siasa cia na riri na tikuheana space, we are just appreciating our people. No atiriri Jimmy na ni siasa cia tokenism ri culture tukanina ri ati Jimmy utangioka kuria ground yuke na kiondu kiega na ati ngiona mundu akura chamani waku ndakura atirira ndakorwo ndakwira leadership is very expensive. Na werosi urathi kuria ri out of 58 million Kenyans there are only 3,100 plus who can only get ona aria makagwa ona marugame andu milioni imwe no ndungiri tu makona werosi. So equality is lucrative. Tika undu aturathi kurogotania ti marogotanio mati ni guthi ni kaundu na ero mwa invest kana mwa woyo gikora mwekirirwo bunge niguo tumaga campaign ikoro na goro on the fact that really since time immemorial in our independence tutuire tuhuthagira system ya ku appreciate andu inyu murameta tokenism no ni nyonaga tare ku appreciate andu ani arito na todo campaign no tuguthi twikeri todo mundu eguka akunengereta helicopter ri uthiaga nayo ri ati we no you're a presidential candidate ni akuhebe koguo wewe ni token wo ya guteithia uike campaign yaku na payslip card kwa wewe koguo ni akenda favor or something. Sure. You understand? So basically ne ko appreciate ado in a way that is very humane. Ado matige kuona riri to koini koini no iragitembea hapa kule ndikikiaga yo ndia muno part of the system. Tanyu mwa meikehie muno ndiamenya ne ka muisho kana ne itumura. It is very irresponsible. It is very irresponsible as young people to gikara haha twariririe mauhoro ma tokenism twariririe uhoro wa ku appreciate muinge ugenda ku appreciate mundu Jeffrey tondu ni hostaga show teno ri ugenda ku ni appreciate mundu tondu wajita na ndoka ri ndigwe cirio guthi account ya Royal Media urute mbeca undehere ukuta muko waku thina wa thirikari na turohoro wa appreciation mauta magoti-ini ma Kenya budget ni ya mu Kenya. Listen gutire mundu wendetie ngombe kana mbaru yake aturehere siasa. Let me finish my point, Jimmy. Number one, we did a campaign to higeirwo besa on a leader wa our DCP. We did a presidential campaign. It cost not less than 10 billion. Jeff adwaya mahigirwo all avenues ya gwetha besa mabiashara ginya ahoria biashara nene muno are me Kenya kwanza utiri mundu tahinyetwo but we made it to do a presidential campaign which is very expensive. Neto tige kuhenania atiriri ate hena othigu Jeff wa kugate digwe shiria ate mundu ate ndagikota uko appreciate on an individual basis. No, we are appreciating our people in the best way. Actually, this is the last financial year on our basis ya Kemari before we roll out three to come this to three another fiscal year. But ili ona siko ya makombe ile tosi usurage ukufaka maudo. Jeff let me say this in terms of procurement. Now you know I don't want to argue like murutathire shukuru. I would want to be very factual in political functions. Gwere terere Ruto ethaga gete 2022 ri ndigwecia noni yake hena tutaro ndigwecia noni yake hena mirengeti ya GOK ndigwecia noni yake ya borehole. Whatever is happening they are using government vehicles ona ngari cia parastatal ndigweciria ni witekiritio uhuthere okwenda gwika campaign ri uthagira na nikyo wonaga thirikari mwaka wa kinya next year February ri magatangatha civil servant renda guthi kurugama gitiri resign ucokie ngari ya thirikari uthi woe motoka yaku ugeke siasa but you cannot use the quota resources from our taxes ucokie twere quota ile wauta kuri your political friends ni wenda kumihuthira as a blanket ya kuhithirira magoti ma muikia wa kura riria PS aroka kaheana ngirigana rimwe hari mutengeri PS wa sports ri riria kuraheanwo gasi ciheanagwo empowerment program cia women reps even atiriri tondu wa ara okaga
mwena uri kiama inde kirisi na ngera ikaria Nyandarua na nie ngera ikaria Nyandarua nie ndirehothera muikari wa Nyandarua tondu na kioneki giakwa otoria Sami Kamau na kioneki giake na it's okay ai umuthi utungithi Nyandarua twethe itonga cingitwo billionaire kwa ukona umwe tondu CEO wa Safaricom no wagwitu kwa ukona ucio umwe peke yake ona aria matwika magavana Nyandarua they can't be classified as billionaires worrying very few can be able uikarathe mari uguo kuiguaga ngire cia kiaria kiroko no tondu wa mwana umete kundu gutari ritwa ria gisiasa kundu gutari mbeca kundu atangiguthira ritwa ria ithe kana ria nyina uria mothe ciana cia Uhuru na cia William cingiguthira maritwa mwana ucio hana ta Sami Douglas mwana ucio hana ta Gaceri ka Nyandarua no wega muikia wa kura amenyage ni sawa oya tokens ni sawa oya bia no wathi gutua matua umenye ni miaka 5 okorwo kuoya ngasi ucagure thirikari njuru umenye thirikari one guthira mwisho wa mweri ni ugubatara guthi kurifil uraneirwo free ugathi kumerifil na 2,000 kana 3,000 so you have to do the math receive everything you are supposed to receive tondu ni gico cikomethika na muguongo ona thaici ya Kenya maroria kana he mubungi urenda ku resign kana mundu uraigua ta anogetio ni siasa nigetha maendeleo makinyire andu acio and it is very unfortunate nikio ndirera muikia wa kura wa Olkarau atiriri ndugacagure mubungi uguthi kuga yesa ndugacagure mundu ukunyitwo uguo ni thirikari ero unaongea kama nani hapa tulikufanyia campaign yote mundu gwetwo Sami Kamau will be very accountable to the people of Olkarau tondu arethia kumambateria ngari gicicio makamwira we ore turakohire ciringi 10 mundu ucio kengwire akenda kumetira akaririkana haria maramurutire thaici micemanio ya Sami tondu nathi micemanio ya Sami aragia gaita maithori aririkana ndacio mamwire ni kurecia nomination 12,000 atari atia kana atia for that reason I am very confident that Sami Gaceri na aria angi atongoria nini no moneka mweke ga gucabu muikia wa kura ni njira muikia wa kura ndukajagure tondu ndire njagura tondu wathikiriria maoni makwa ri gucira gwakwa ri wendi wakwa wa ngoro ri ni wona I am qualified the only thing ndaga ri ni cuka wa gukuhe weo he wandikitwo Gaceri kana ngofia ya gwikira ndikitwo Gaceri na ndingihota gukwenjera bohor ona gwitu gutire wanyita and I want to tell you one thing Jeff as a young person in politics niye undu umwe njiraga aikia akura ginyagia riria magetikira ku fund political parties o enyewe ona Samia gikiro ni aikia kura akaheo tukomito na tukomito ni gutarai urecia gutara 137 tukomito itheru ni ugatubanga kana ugatwarira mundu wa bengi ya kwirorera o mugirato wanyita so what I need to tell you Jeff and Olkarau in our history nekandikwo na reke ngwe tondu tu namya ni next week na ni ngwenda hoe mwena ngodo mweri 17 wakorwo gwi Friday Thursday gakomenya wa githurano next week yo igafuata Monday kana Tuesday to muthi mugatwita noyo na mwatu tucoke o haha kugane mayayiru asa dikereria Jimmy let me finish my point mwana urari ati mwana ati Sami yangena thina kaisa muciari muciare mwana wa uria turauga ni atiriri wamwega ni ucirota wamwe asa let me finish my point you cannot be a member who does not listen you see ekegwere atiriri Jimmy undu uria weho Jeff ni ati kiama gia thirikari turakiuria kimwe Kamau andikitwo ni office of the deputy president agifutwo tondu rigathi ni afutwo let me finish my point kidiki ucio ri korare mundu mwega ri angiugire atiriri ni ri mbura turahitanirie nake twita thirikari ya Kenya kwanza ri ni rigathi wa Gacagua no ciana ici ri reke cikare uguo mwana itwa kiuga ni atiriri kidiki ni atunyire mwana irigo na riu riri ringi twenda kumuhe irigo ringi ri arenda kuoya nengere mwana ongi riu ni kionogo tondu reke ngwire uyu wa thirikari ri ni katari aria marari nominations cia UDA ri othe ni magitwo mawira ma directors by now emuragu na
UDA gwito DCP re Jeffrey tutio turamahe na kitoto tukire gya kumahe ro mwana oyo magi akumuhe gitiri mwana oyo depression ye kumuhita utire ara ngero di wa thirikari akagitiri ni akahe wira wa director rabotige jeri ri bore muka wira wa director watu tarutu mware ile aya mara katirire my brother my biggest problem with them ni kwenda kuonia ndu ituthina na murugo ni mundu mwitei muno murugo ndo ugigithe bakiwa ndo kwanja guturehera munyamu cia makoiri guku na maundu maingi ithuĩ tũgĩkwĩhethera tũtirĩ ahoi na tũngĩreherwo nĩ tuoya nĩ tũgĩkũramata mũndũ ũcio wao rĩ aremirwo kũnyitĩrĩra gĩtĩ kĩu akorwo no nĩ angĩaheire maica ma Sami na Njeri ũyũ na andũ angĩ aingĩ tondũ arĩ na aruti a wĩra 140 ama anyitirire ati pride yake igwe anyitirire ciana icio for 5 years okwo kwenyihia tu ocio ti siasa no cio ti atiri kuga hena uendelezi ati wa mbere ati niguo matuonie riu ati uyu akanie ena thina akania futirwo akanigwa thire akani mundu uria afuatite nginya thaa ici utiri kundu ake kumutwara inyu mohotwo mugeka ate mane makamuhe wira wa director wa tutarutu mararehire. It is a contest, they are winners, but we don't know how to lose. Tutio kuhoto nitakiri kuguo no ndirona kawira karitu no nituramera atiri moke no kawaida no ndiramera mundu enjoy turuta Jeff eke ngwe atiriri andu all karao thaa ici maranyandikira makanjira njire mwanake uyu atiriri matire maramuona all karao tondu na ndamera atiriri mundu uyu uria akoragwo ahetwo ni thirikari ni murito auma inoro kiroko na thaa ici ino TV kiroko thaa ici ona FM mundu uyu wira wake agia kuonekana TV ni ndakurihwo tondu we ahetwo na menya thirikari ni ganagia mawira andu aria mangihota kuhenia mundu mataramurora maitho-ini ri mayagwo moke matetere thirikari guku radio-ini na TV-ini nondo kamona karao makeria na mwikia wa kura wa kawaida tondu matirigwa na mwikia wa kura tondu ni akugura mwikia wa kura wanyita akikorwo haha turenda akonjora iguru ri wenda akorwo mwikia wa kura no ri mundu ta uri uyu ri angihana Moses Kuria arathire Nyandarua arakora mundu ugwitwo Mucina ethete kura ciake 120 arahe microphone muthenya umwe aramutigire na igiri yake na ya agent korwo mundu ucio naraheirwo kamera ringi ona icio ona yake na ya agent cikirathire no reke ngwe atiriri Jeff nona thirikari ino ya Kenya Kwanza githuri kiu marehura andu all karao mako mathima kiro eke ngwire mwikia wa Kwanza arauga wiki ino yukite ri moke moe list ya mundu wina thire makambuni maya ma mobile banking ndikwenda kumagweta moke moe mundu wina thire wa online banking ngirinya ngirano mamarihire maingire micii ya andu mundu wothe uigetwo cero ni undu wa petty crime ndane aremirwo kwirihira cash bill mamarihire riu ni ndirakwira ni getha ukinyirie thirikari to ni mamenya haria magutumirio muthi hwaini ucoke omere atumia thoko mangireherwo maburi othe na tuma cio mandikitwo UDA mamethere maburi decent tondu gutire mutumia we olkarao thaa ici ungihumbia na ria UDA kabaurirwo andu acio ri maroya magathikwo kegwo uria mareka Jeff maburi nchini andu acio mareka atiriri akoya iburi ria UDA akahurwo mbica ene DI naya ahurwo ri akaingira kwa fundi wa nguo akamwira ndumira gakuo kaiguru kaigore kahorore ni kumenyanira UDA ndukumenyera rikito yurito rena gakuo kaigoro namenye kamatirio kaigoro kone atatumia Nyandora ari andu a maheni na ni uria ndimonete tondu ndari kuo kigire ona ndithu twathiite ndithu twambiriirie medical camps ni ndari kuo on the ground Reure ta imagine magetia mutumia rathimwo pressure gifandi na sukari na pressure cirokanira ku gifandi ni gaguru aya ni mekora
Tutaririe horo cio tutaririe murimu wa cukari ri na wa pressure na gibande kirokanira urona magiturwo ni gibande ri moya gibande giake riu no mara investite kugira andu from neighboring constituency ati matuhumie tuheage andu aria matagiriire gukorwo makiteithika matari a karau aya kasaska rutu wa matsano kare no ungetia mundu gibande kia karau tatunie tigo tuonia marascan kinya fingerprint aya riu ono ngescan fingerprint ndio gutire we Jimmy atumia agecagi manjira ngwire atiriri brand pressure ciao na mirimo ya mahindi ati ungiiga ati ugathi ucagurana nayo let us not election in this country kindu kia mbere election ithiragira at the polling station, but you can suppress. No, you can suppress. Kengoro kurigana technology hare kinyete ri thaici AI ni irore ciaku no ndangite kire kwirire akoragwo wira Jeff our system ya cikiritwo hori we know that gwayora wina andu akure karau ni riri moya gukorwo muraskani tondu gibande gikire kinyana maenda guthiko komba na ibande ciao maenda guthiko komba na ciao kirore kiria gitathomekaga ri na ni ugathi urorera Kenya ngima ri ni mundu gwitwo mundu wa Kware no kibande githe ni kirikiro ona aria ma BBR kiti ya kuoya ri ni mundu wekaga mawira overmanyu na leo kwa makere maga kegikure magana magathia Kware kuri mari ni ti percentage ne ati turutire uga ni percentage ne ndoro nyana ni Kware mi kayo amenya ka utera murokire iyo ka ya ogoni rige ka ati ni hera verification ya fingers ciothe Jeff ndagitikira ona ndagitikira aya mucara wake ndo mwitikiritie tikire amacanukire ati matengeraga ri urigathi arang'ang'anite akamobilize mundu wa Naikuru moke magire ati kwina mbeca gwira riu tuona ithuĩ tondu ona ithuĩ andu acio tutiramba mutirenda andu marindo ona tutirare na bara nao muno koguo ona voter bribery no turamera ati that is voter bribery if you have to give a registered voter only you are very specific bribery adokara mahone nani adoe wako Jimmy ndathomete watho reke nguteithie kwire urera andu a Kenya atiriri ni mureka voter bribery nikio ra insist ati murahe andu a ukara peke yake reke nguteithie ngwire ni mundu kana kuoithie Jeff ndo mundu mwana mamuoithie good deeds in kind mendo keire de ciendo riri asa yakwa ade abeja atigara jeria voter bribery there is nothing like voter bribery. I'm appreciating the residents. Why are you specific to a registered voter not allowed? Not specifically registered because we are not asking for the registration document. We are only asking for a valid identification document from that particular reason. Tamuria tereje ndo ngioka thutha wa ithura nicio tukaigua magathi gukomba nacio maroni magathi gukomba nacio maroni macokie ni mwarumirira wa my brother my data protection no wa data protection that is all it is all we don't run elections on our team makaran they have zero effect we in mbere science is yote bageretie aya mekaga riri ni thari maraikia tondu ndeke ngwire Thursday makata metha andu ni kurigika aya wethe ogoro ni uri na andu mena ambulance uciambatie tondu andu a Nairobi ni magakambatio na tu ambulance tondu wa kurwara na pressure gakakoke iguru muno na ni moyo shadira aruta wira na ni mara shadira aruta wira bakona ri Jimmy gukama kwatia angikorwo inyue nomination cianyu tungiro wale na ngiri ithatu tungiro temperature ya ya nomination ndakura atiriri ndakura hau twa macanukire ni riri ona aria macagura ni karaura kembwire batiaria karauginya ya mekire tiga anyumo merire ngiri ithatu maroraga riri iyo mwagira ko na ndeke ando ngiri cio 10 BVR protected kits cia ko verify aya magi ndo nginya mara ona marori utuku ati mundu musida rahiro nginya ndoraga makuitwo na marori maumite Naikuru moke atirwo ma hype numbers nio me iguru ati gutuka ingiriria na ndo ya mwanya wa mbere uri twina master witagwo Dennis Tumbi my elder brother naga ni kumafundithia atiriri siasa ni kwariria raia Dennis yohagirire maundu mariku mitambo ya ukinyaniria na kwariria andu
atia kumareria thimo-inĩ Facebook public administration atia no oreka kindu ndoke in his office na doke ndeta itudio no kanjita na mwanake ucio he maundu ikienda kumwira special programs ni kumaanisha turathi tukara special programs ni ici cia budgeted ile atumia kafanga wira riu ne mekwamba mamenye there is to be tikau no ungiona rigathi mundu utumaga rigathi agetoro au ni ho andu marama ni amenyaga hau riu rigathi amuraska na ibande ri Jeff na mwana IT guru let me speak for 1 minute no ewe na tuma haha empeze kukaba ting ting wewe aikirio ngiri kwa sababu agweta ndia ire no nginya atumirwo kanyamu na no wega wagitumirwo ri ukinengere 10 ndwarire samie ni undu wathutire muraugire ndakiri we atiriri andu a thirikari ri 1 ni mega kindu gitagwo ni maenda wika voter suppression tondu ni matunya andu ibande no menye ibande ici ri togwetia tu maretia namba maretia kibande physical makaiga makamacokeria kwa 17 koguo mundu ucio ri ndangethwa majetererie maheni andu makigua ni atuonie mundu umwe rucio no tude let me tell you something else Jeff andu aya ari na twehere maundu maibande andu aya ari wenda kumenya ground yao ni hostile ri mahostagira micemanio yao wa kesi na mnya kesi iko in terms of constituency girigiri mucemanio ucio ngi mahostagira na Ikuru cost ire andu aya marainka gutwara muikia wa kura nja ya Nyandarua ri maramatwara nginya Nyahururu ri tondu matienda riri marategeria maguni aya tutuge ko nguni andu marangangana nginya kugira ati tumundu andu maragirwo kundu kurihu muno aya riu ma invest na ngari na andu thikuriha sigire ati ciagira ati uteithio kuria ndakura atiriri munene wa kiama kianyu ni billionaire ikegwe Jeff yes let me finish my submission I'll summarize it by saying this 1 aikia kura marera thirikari murimo wa pressure murimo wa kifafa ndokanira handu na kibandi kiao number 2 kudehea maendeleo ri ukijitia magoti ndio jitagia gibandi koguo kindehera maendeleo ndurabatara kunjitia gibandi giakwa because this is my right I pay taxes for it na tondu ukorwo uciari gukara uno kwa muikari kana ekefundithie Jimmy nenda kwa ongereire maundu ma kiwatho we ni mutaukwo wa maundu ma siasa na data protection wa political analyst no mohoro ma mawatho 1 no nyumenya Nyandarua thie Githumo ndogame na gatiba ni njitikiretie kurugama Githumo even if I'm not a voter there koguo akugate maretia ndo ifad nigetha mamahe biari let me finish Jimmy I mean by now you are very educated for you to be interrupting another educated person the problem is you're propagating propaganda no you will have a chance to kehena submission yake wewe na wewe akire na wewe kibudaki ndona kama message kaigira gakire nikae mpesa ero atomero notes thirikari iramutumira notes asa thirikari eno ni ndora gutumira notes aramutumira notes akamwira ni uracina neke submission cia no korehwo Jimmy rekia nduranyita wega seria unyitirire all these things they have been given. 1 tithire wa kere gutire mundu wendetie ng'ombe gwake akarehe mbeca icio ku wa gatatu hau ciraumire na speed iyo erokire nacio without a procurement process ni kuga thirikari iga maundu maya nyumba yeteire kumaruta uria ikwenda ina selective amnesia at this point mubunge wothe ugathie bunge aikare akimenyagira muno ke safety andu aku magira ndurauta wira ri no mabange kaundu because we've shown people that unless your person is not there kana o design ithio kia hinya mugike design ithio kia hinya andu moyo irore what I mean to say andu all kalauni anogu
nĩ thirikari ya Kenya Kwanza tondũ speed ĩrĩa twĩtagia nayo magoti nĩ ya 180 no maendeleo marehaga na 10 nikio tũratũma mũndũ gwĩtwo Sami Douglas Kamau wa Werũ Bunge athiĩ ekĩre speed governor matwĩtia na 180 marehe maendeleo na 180 and nobody has a problem paying taxes we only have a problem dehe taxes Joke nyonage William Korea airport ndege yake ndihoraga ameraga wacha nchukue nguo nitukuje ndege ndikahorio atũraga mũthiũrũko andũ aya matũraga mabũrũri ma nanja wamoria athi benchmarking ukamoria sawa urare benchmarking Dubai kiri uronire Dubai mweri mugima ri woka Kenya mwaka umwe wa implement ki and in future no nyende tutume bunge andu mangihota gukorwo me very realistic I've never understood rauta niki mubunge haha umutware benchmarking UK na systems cia UK ire tutikinyetie level yo ndumutware kiharoni gwaka macukuru ni ndende nduri he ndende mbeca icio ama athi haria school of government amonie nduoya andu acio umatwarire women rep wa Kirinyaga amonie guthondeka mawatho maya arathondeka makuga wathie thibitari emergency wambe woyo twari uretio bia these are basic things nwanyita and let me tell you one thing Jeff thirikari ya Kenya Kwanza tondu Ngai ni agututeithia twita aikia akura tumeingate na turambira na olkalao na andu aya reke ngwe no atwiria ni ugatwita show ningamwita oyo umenye hindi ya giuka ri nginya niko force ni thirikari onetio marua ma resignation nigethe tikire guka haha to ni njwenda kenda guka haha to magakorwo magwite kaundu matakahota kwirezera no menye ndagutariria ndakwira atiriri mundu gwitwo William we can fault him for everything else one, he's not a development guy. Two, he's nothing close to development but ni muteti na gutire kindu kiu no iguaga Uhuru akiuga gutire kindu kiu utagucagura muteti handu ha mutongoria aya magetio